iri ta njira ya gutigirira riboti iri irathi na mbere kunyagio nenda-ini cia ukinyaniria iri na wigirereki uria wagiriire. Thirikari ni hoetwo ikore kiambika mihang'o ya guthurimaga nenda ici niguo gutigirira mbeu njithi ni magitiirwo kumana na mbica cia urathoni oro undu umwe na kuukia uici kwetukira nenda cia ukinyaniria. Miario ino yaritio hindi ya igongona ria gutuga mbeu njithi aria marakurirwo matiriha mathomo ma kompyuta. Internet ni njega na ni tool njega no ni abusagwo kana ikahuthirwo na njira imwe iria itagiriire tondu o hau thiini wa internet kwina con men magienda gukonia andu. O hau thiini wa internet kwina mikorengi itiganite madras mario kou, kwina andu angi marenda kurehe pornography, kwina andu angi marenda kuthomithia mbeu njithi nyamu iria twitaga radicalization. Security yayo ni yagio nao ni kurorwo muno na content iria iraikio thiini wa internet thiini wa bururi witũ wa Kenya. Na kuona thirikari ni hotorete gutigirira mundu wothe ari na umenyo na ugi wigie kompyuta, ambunge ni moritio kwambika mihang'o ya gutwara mathomo maya hakuhi na muingi. MP aige aitu na nio magio ni kuona that project tondu ni ya national government matioete mweke ucio na matioete program iyo no ritu uria wagiriire. Uguo gakoraga ni constituencies nini muno program iyo ikinyitio ni the members of parliament. Ningenda kumahoya na gitio muno tondu mbeca ici ni irutitwo kuri ayuthi aitu thiini wa bururi wa Kenya. Mathie moe that opportunity mahehe program iyo thiini wa constituencies. Makiria ya mbeu njithi 2,000 na aria marakoretwo makiamukira mathomo maya ni maugite ugi uyu ni ukumahingurira mirango ya mawira. No njuge ni tuteithitie muno tondu ithuĩ amwe tutiramenya kompyuta na nginya thukuru iria tũraofaga kompyuta ita subject. Rĩu ta maũndũ ta ma online job no matuteithie mũno ku market, ku advertise indo ta icio na bado gũthiĩ ku employer ta cyber-inĩ. Mathomo maya nĩ makũhota kũhingũrĩra mĩrango kũndũ kũngĩ kũnene ingĩhota ku-work na computers. Samuel Kihutho na wa ukuru wa miaka 68 niwe urari murutwo mukuru muno kirathi-ini giki augite mathomo maya ni mekumuhotithia gutungata muingi ikiro-ini citiganite na njira igwete. Githomo giki kirandeithia muno tondu ndirahota kurutira muingi wira wa hindi mareka table banking na among the members ikundi iria cie guku. I'm one of the pioneers wa ikundi cia guku na ndirahota kumateithia muno tondu wa githomo giki gia computer. Handu-ini ha Njata TV kuma Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.